B ũrĩa twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio na noigua to rĩu atu akũinĩire nĩ akũinĩire part 2 ya haha nĩ gũte agacoka agakũinĩra rũu rwa woe gakenge na nĩ rwake single yake na ena nyĩmbo ingĩ nyingĩ mũno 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 akũinĩire na ngakena mũno nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri. Ririkana no ũtwamũkĩre kũgerera Facebook Live, YouTube Live o ũndũ ũmwe na Twitter. Njiguaga ndĩtagwo Twitter. Kuga Twitter wanjie kũria kwa wathomeire kũ. Twitter Live nĩ ũgũtuona na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩkũrehera mwago ũyũ wa Inoro rũcinĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na tũguo ndakũrĩa thĩinĩ wa studio twĩna Karebi. Karebi nĩ ũmwe wa arĩa magakorwo makĩina Mũgithi Festival mũthenya wa rũciũ. Kwana atĩa Karĩ? Kwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, twĩrĩgaine tene. Twĩrĩgaine tene. Twĩrĩgaine Valentine's. Actually mwarĩ haha Valentine's Ĩĩ na mwaka gatutura. ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndarĩ ona rendi bado. Ĩĩ. Nĩ rangi nyendete mũno. Rangi mũtune. Ah, nĩ biũ kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. By the way, he mũndũ wanjũrĩtie atĩrĩ, ĩ Karĩ kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Murang'a, gĩcagi nĩ Murang'a. Ona no ũhũthĩre microphone ĩngĩ. Okay. Ĩĩ, rĩu ĩ sawa rĩu ĩno Ĩĩ. no ũtigane nayo. Okay, sawa. Ĩĩ, rĩu ona nĩ nĩgetha ĩkũhũthĩre. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ kwanyu nĩ Murang'a, kwanyu Gwitũ nĩ Murang'a, Ĩĩ. Mathioya, Ehe. itũra rĩtagwo Kĩamũturi. Kĩa Mũturi. Ĩĩ. Mathioya. Kwa Macani. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mũgambo waku tondũ rĩmwe andũ nĩma- nĩ ũmbaga andũ aingĩ na kũmba ti ũru. Kũmba ti ũru, kũmba ti ndũgakĩoe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ. Kũmba mũgambo waku nĩ wendetwo nĩ andũ aingĩ mũno. Thank you. Nĩ wamenyire atĩa wĩna mũgambo ũcio? Ah, reke tuge kuma ndĩ mũnini nĩ ndainaga nginya kanitha nginya Ĩĩ. na gũthikĩrĩria nyĩmbo cia andũ a nja a Ĩĩ. Whitney Houston na Celine Dion. Ĩĩ. Rĩu ke njuge ndambirie kũina o tene. Ĩ gũkũ Kenya nĩ wakũgucĩrĩirie mũno ũkĩenda gũtuĩka mũini? Gũkũ Kenya ndagucĩrĩirio nĩ kairĩtu getagwo Monica Njeri. Monica Njeri we nĩ ambĩtie kũingĩra bandi-inĩ no niĩ ndiarĩ interested. Niĩ ona ndionaga ta ngatuĩka mũini, ndendaga gũtuĩka wakiri. No rĩu tondũ Monica Njeri nĩ akĩnjiguĩte handũ ngĩina o ũguo ngĩkenia, akĩnjũria Ngai nĩ ũrĩ weciria kũina? Ngĩmwĩra aca ona ndirĩ ndeciria. Akĩnjĩra thiĩ ndĩmũcerere kũrĩa ainaga hĩndĩ ĩyo. Na ngĩina Malaika, rwĩmbo rũrĩa rũĩkaine nĩ andũ othe, na mwene bandi akĩnyenda mũno, akĩkenio nĩ mũgambo wakwa. Kwanja harĩa hakenagia andũ mũno rĩ, nĩwona rwĩmbo rũrũ rwa Jose, mũinĩte na Jose rwa tũirio twega? Eh. Ndaneta aini haha, mageragia kũina magakinya nuthu. Ta tũine gakoraci kau ga rĩrĩ ka woka Nairobi. Ndathiĩ Nairobi, mũtũrĩre ũgĩcenjia ngĩona wĩra, ngĩtuo supervisor ngĩgacũka, na ngĩgĩa tũmakai ngĩthakara, ngĩhana tũirio twega. Mokaga, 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 mageria kũina akinya hau na ngĩgĩa, ũkaigua nĩ ahũmire. Mũndũ ekaga atĩ nĩgetha ndakahũme akĩina hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo araina? Okay, nĩ kwĩ arĩa ta Beyonce arĩa mamenyerete kũ dance makĩinaga, no angĩkorwo ndũmenyerete kũ dance na kũina, amba ũtigĩrĩre kũ dance, focus na kũina. Thank you mũno. Yeah. Kũrĩ gũkĩrĩ na mũgithi mũharĩrie na ndona Yes. mũndũ ũrĩa ũmwe arĩa mathagathagĩte mũgithi ũyũ egũkũ thĩinĩ wa studio. Tũgĩtĩre rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Jeff Kĩnuthia. Yes. Wa Chege na Karugi. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwanyu nĩ kũ mũndũ gwĩtwo Jeff? Gwitũ nĩ Subukia. Ĩĩ. Ĩni. Na Thubukia nĩ yũkĩte mũno. Yũkĩte. Thubukia yũkĩte mũno. By the way nĩ mũkĩte. Yũkĩte mũno. Ĩĩ kwĩna aini mega tũmwe mwena ũcio kuma wa Subu a Sarafina Ĩĩ. na the tũmĩte the Salim family. Salim family. Nĩ mageretie mũno na nĩ mokĩte na Muraya na the Muraya. Murayas. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩkĩ kĩrarĩa nĩkĩ mareka tũtareka ithuĩ Kiambu? Tondũ Gatanga ĩ Murang'a. Gatanga ĩ Murang'a. Ah, reke tuge nĩ kĩheo. Ĩĩ. Andũ a Thubukia nĩ arathime. Ĩĩ. Na kuma tene Ĩĩ. ngwĩciria andũ a Thubukia nĩ makoretwo music industry-inĩ. Jeff nĩkĩ wĩkaga? Niĩ ndĩ event organizer. Ĩĩ. Nĩ ndĩ kambuni ya events. Ĩĩ. Na apart from that ndĩ mũndũ wĩkaga a lot of charity work. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu mũrakĩra ũguo mũrona atĩrĩrĩ, nĩ mũkwenda gũthondeka Mũgithi Festival, mũracaria ngũthi ici ciothe? Tũracaria ngũthi ciothe cia mũgithi Ĩĩ. handũ mũgithi warũma. Ĩĩ. Na this is the second edition. Ĩĩ. Twekire ya mbere in September. Ĩĩ. And yarĩ njega mũno, yarĩ thaka. Ĩĩ. Ndirĩ ndona andũ makenete ta ihinda rĩu ndonire. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ andũ nĩ arĩkũ magatongoria tweheretie Karibi tondũ nĩ ũmwe wao? Tweheretie Karĩrĩ, Jose Gatutura ekuo. Ehe. Samido, Ĩĩ. Lois Kim, Mike Rũa, Ĩĩ. Kajei Salim Ĩĩ. na Ngaruiya Junior. Ĩĩ, na Ngaruiya Junior kwanja njĩra ndĩmũgeithie no nake no nona nĩ atũma ndũmĩrĩri. Ah, Ta reke ngũrie atĩ twagĩrĩirwo. nĩkĩ gĩatũmire mũtukanie tondũ tondũ DJ Kobenthe nĩ agĩrĩirwo gũtũthakĩra nyĩmbo cia cia mũtukanie tondũ ndaigua Lois Kim Ĩĩ. na Ngaruiya Junior ndamenya nĩ a Kĩgoco. Nĩ a Kĩgoco. Ngacoka mwena ũrĩa ũngĩ ndaigua Gatutura, Ĩĩ. ndaigua Samido, ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Mike Rũa. Mike Rũa. Ĩĩ. Ndaigua acio nĩ a mwena wa nyĩmbo ici ingĩ tugaga cia mataro na cia Ĩĩ. mũthũngũtho. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩkĩ kĩratũmire mũtukanie mũgithi? Ah, tũratukania mũgithi tondũ nĩ andũ mũgithi nĩ wave nĩ kĩndũ kĩho kĩega. Ĩĩ. Rĩu no nginya matukanĩrie mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩgetha tũgathondeka kĩndũ kĩmwe kĩega. Mũndũ mũndũ wĩtwo Samido njiguaga akĩwĩta SGR. Ĩĩ, ĩtagwo SGR. SGR ĩno ĩramũkĩrwo atĩa nĩ a Kenya? Woete mũgithi na njĩra ĩhana atĩa? SGR yoetwo wega biũ na nĩtũkenete mũno nĩ ũrĩa andũ makoretwo makĩoya mũgithi. Tene mũgithi weragwo ti wa mbeũ njĩthĩ, thikũ ici nĩo marawĩina biũ na makaũthũngũtha biũ, tondũ event ta iria nyingĩ twĩkĩte, andũ aingĩ arĩa mokaga percentage nĩ andũ ethĩ, kuonania bado ũndũire witũ no ũrathiĩ na mbere. Tondũ twĩna mũini gũkũ thĩinĩ, ta tũhutĩrie hanini mwana nĩ mwana wa mũthamaki kana nĩ mwarĩ wa mũthamaki? Mwarĩ wa mũthamaki. Mwarĩ wa mũthamaki. Mwarĩ wa mũthamaki, ta tũhutĩrie ga chorus hanini harĩa we hutagia nĩgetha tũgaikara tũkĩririkanaga atĩrĩrĩ, nĩwe ũmwe wa mũndũ wa rũciũ. Taririkana kũrĩa twanathiĩ gũcera baby mana mbarathi, kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka na magakena. Yani gĩkũyũ nĩ kĩrĩ wendo, yani gĩkũyũ nĩ gĩkũinĩra wendo. Twĩragwo atĩ we are not romantic. No aca mekuo. Na nĩ mainagĩrwo ũguo. Ta rĩu Jose wamũinĩra ũguo mwathi na mbarathi rĩ, acokagia atĩa? Akauga ngoro ĩno yakwa korwo wamĩona ĩroiga wendo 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 wendo. Nayo kamwĩra? Nake akauga wahe iromo ciaku ndakũmumunya ngaita maithori na ma nĩ wendo. Rĩu nĩ rũmwe rwa nyĩmbo iria mũkaina kũrĩa Mũgithi Festival mũthenya wa rũciũ. Tũkaringithia kwanja mũno mũno. Rĩu no nginya rũringithio nĩgetha andũ nginya mendane hĩndĩ ĩno ya mathigũkũ. Andũ matige kũmenana, andũ matige kũragana nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo wendo. Andũ nĩ mendane, mendane biũ. Na wendo wathira rĩ, eherera, tũtige kũragana. Ndetikirie hani tũgĩcokereria Jeff nĩ gũtũhe ũrĩa mũndũ kũraingĩrwo na mbeca cigana, mũndũ angĩenda kũgũra tigiti, kana hihi ona no ũhere tigiti mũndũ ũmwe. Nĩ ũrĩa ingĩ kana ũngĩhera andũ erĩ tigiti? Nĩtũkũmahe. Nĩ ũkũhe tigiti igĩrĩ? Tũkũmahe. Nĩ biũ. Nĩtũgĩcokereria, nĩ ũrathiĩ na mbere kũrĩa mwago wa Inooro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Mũgithi Festival ũrĩa ũnyitĩtwo eta media partner nĩ Royal Media Services kũgerera Inooro session ĩno ũrerorera na Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ngwĩciria nĩ tũkũigua rwĩmbo rũmwe o hani tũkĩrĩkĩrĩria rwa mũndũ ũgwĩtwo Karĩ ũrĩa wĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Ngoro ĩno yakwa ma nĩngwendete.